Ngai ũtacenjagia tene na tene, nĩkĩo ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgoca matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgoca matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. Ndanarwara mĩrimũ ũkahonia baba, ndanahatĩrĩrĩka ũkanũmbũiya, nĩndanorwo nĩ hinya ũkanyambararia, mũnene wa nene gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. Wĩ mwega Mwathani. Kiugo gĩaku Mwathani kũrĩ ũndũ mwekĩndutaga, ndĩnyihie mbere yaku we ũnyambararie, nĩkĩo ndĩ mbere yaku gũkwĩnyihĩria, ngiugaga wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. Wĩ mwega. Ngai wa arĩa me muoyo tũririkane, Ngai wa arĩa makwendete tũririkane, Ngai wa arĩa menyihagia tũririkane, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. We nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwagĩrĩire wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũtũra ngũgocaga matukũ mothe, nĩ tondũ we wĩ mwega ndũgarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩũkĩra, Jeremiah ũtanathondekwo nda ya nyũkwa, nĩ ndakũĩ Gacĩre Mwathani. Nĩ wega mũno Mwathani. Nĩũnyenda wĩna mũbango mwega Ngoro rĩakwa reke mũbango waku baba kinyanĩre gacĩra gĩakwa gacĩra thĩinĩ waku. Nĩ wega mũno Mwathani, nĩũnyenda wĩna mũbango mwega Ngoro rĩakwa reke mũbango waku baba kinyanĩre gacĩra gĩakwa gacĩra thĩinĩ waku. Ĩni Mwathani. Kĩambĩrĩria kĩa wenda nĩ Mwathani mũgũnda-inĩ wa Edeni akĩũmba mũndũrũme na agĩcoka kĩmũmbĩra mũteithia o hau rũbaru-inĩ rwa mũndũrũme nĩho mũtumia oimire o hau nyama-inĩ cia nyama ciake nĩho mũteithia wake oimire. Hau rũbaru-inĩ rwa mbaru ciaku, o hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. O hau rũbaru-inĩ rwa mbaru ciaku, o hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. Ũmũthĩ mbere ya ũnganayo ĩtani ndĩrĩkwendaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrwaru na wĩ mũgima nĩndĩrĩkũmenyagĩrĩra hĩndĩ ya maũrio na kana mega nĩndĩrĩkũmagĩrĩria ico ici cituĩke kĩririkania kĩa wendo ũyũ witũ nawe inĩ wa mbaru ciaku. O hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. O hau rũbaru-inĩ rwa mbaru ciaku, o hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. Hau nyama-inĩ, hau rũbaru-inĩ. Kũrĩa ũrĩthiaga nĩkuo ndĩrĩthiaga, kũrĩa ũrĩikaraga ngaikara, Ngai wakwa atuĩke Ngai wakwa, andũ anyu matuĩke andũ aitũ, matukũ mothe ma muoyo witũ tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. O hau rũbaru-inĩ rwa mbaru ciaku, o hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. O hau rũbaru-inĩ rwa mbaru ciaku, o hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. Ndĩrĩkwendaga mwendwa. O hau rũbaru-inĩ rwa mbaru ciaku, o hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. O hau rũbaru-inĩ rwa mbaru ciaku, o hau nyama-inĩ cia nyama ciaku, nĩho niĩ mwendwa ndaimire. Ũcio nĩ Stella na band yake nĩo maratunĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Jumatatũ na ndĩrerwo kwĩhiũria nĩ biũ ndĩrerwo kwĩhiũria mwehiũria biũ kũhana atĩa ta nyita microphone wega. Yes, ĩĩ, ũhoro waku? Nĩ mwega. We nĩwe Stella Niĩ nĩ ona goka Stella. goka haha ndige kuoneka ta ndĩragwĩtigĩra. Yes, kũhana atĩa? Nĩ kwega Ĩĩ, mũno kwanyu nĩ kũ? Njoroge. Gwitũ nĩ Karura. Karura ka mũrĩmo kana ka nyũngũ? Karura ka nyũngũ. Ah, nĩ kũu nĩ gũtingĩriga mũno. Ĩĩ, nĩ kũina wĩinaga? Ĩĩ. Ndona nyĩmbo icio nyingĩ waina nĩ ciaku? Nĩ ciakwa. Ĩĩ, na album cigana nginyagia rĩu? Ah, ĩno nĩ album ya mbere. Ĩĩ. Ndĩracokeria Ngai ngatho. Ĩĩ, na woka wamĩinĩra gũkũ na andũ mamĩigua. Yes. Nĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa kũina nĩguo mawĩra magĩte? Ah, nĩ tondũ okay, Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete mwathani na nĩ wendi wa ngoro yakwa gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno njega ya mwathani ona kũhutia maũndũ ma mũtũrĩre marĩa tũracemania namo o mũthenya. Rĩu rwĩmbo rũu ndarĩkia kũina nĩ rwa kĩhiko. Yes. Ũmũthĩ menya tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko nĩ ũkũigua marĩa nĩ wa mũratha nĩ akinya. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, kũringana na ũini waku, by the way tugĩtaga kanitha ĩrĩkũ? Ndungataga kanitha wa Pefa kũrĩa Kĩng'ero wa mũtungatĩri twendete mũno wĩtagwo Bishop Njogu. Na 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 ũkĩanjĩrĩria kũina nĩkĩ gĩaku nĩ wakũgucĩrĩria mũno ũini-inĩ? Reke njuge nĩ Ngai na kwenda Ngai mũno na kũruta nyĩmbo rĩ yarĩ o thabarĩ tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩtungata kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Praise Team, no nĩ Ngai wanginyĩirie ihinda rĩu rĩa kũruta nyĩmbo ciakwa. Nĩ gĩa kũu ũreyona harĩ ta rĩu ngĩkwĩra nĩ hĩndĩ ũrarutire album ya mbere, ũreyona kũ ta mĩaka tuge ona ta 10 ũguo ĩgũka? Ndĩreyona kũndũ kũraihu mũno na hotete gũkinyĩra ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ na this is a good step gũkorwo nginyĩte gũkũ kwa Inooro rĩ nĩ ndĩragoca Ngai na ngamenya atĩrĩrĩ ona nĩ kũrĩ kũraihu makĩria arandwara. Asante sana dada, icio wĩnacio ndĩreke ikĩgeithanie ũgoka goka dada. Wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Paris Adams. Yes, Paris. Ĩĩ ona wĩ mũini? Na ndĩ mũini. Ĩĩ wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Cia kũgoca mwathani. Ĩĩ. Tũgĩtungataga na Stella. Ĩĩ kũrĩa Pefa. Ĩĩ Pefa ya Kĩng'ero. Ona eko no kũu umĩte kũu mwena ũcio wa Kĩng'ero. Ĩĩ Kĩng'ero. Kabisa. Ĩĩ haya ũyũ nake wehiũria biũ. Wĩtagwo atĩa? Na niĩ njĩtagwo Rose Muchoki. Na niĩ ndungataga na kanitha ũcio wa Kĩng'ero Pefa, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Ĩĩ. Kwanyu no kũu mwena ũcio? Nyumĩte Murang'a gũkũ tũrehetwo nĩ mawĩra. Ĩĩ nĩ andũ mĩethere. Noko nĩ mũndũ wonire gũkũ gwitũ wakwa arĩ o Murang'a. Arĩ o Murang'a. Murang'a ha? Murang'a Kimathi. Kimathi kabisa. Reke tugeithio nĩ njamba na Ndero Mkisi, nimeambiwa nikusalimie sana. Kwa watu wanasema yeye ni producer wao. Habari yake? Nashukuru sana. Uko salama? Sijambo. Jina siwezi sahau Mkisi. Nashukuru. Asante sana. Kwenyu ni wapi? Uliniambia ni wapi? Kwetu ni Mbeya. Mbeya. Mbeya City Tanzania. Naam, naam. Kabisa hiyo ni timu ambayo na nilikuwa naishabikia lakini mimi ni Myanga. Sawa, mimi ni wa Simba. Wewe ni wa Simba? Naam. Jana mlifurahia venye Gor Mahia ilichapa Yanga? Kabisa kabisa. Najua mashabiki wa Yanga wapendi wa Simba wapendi Yanga. Habari yake? Mzuri sana. Uitagwo atia? Njĩtagwo John Karongo. John Karongo kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Gaciĩ. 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 Oh, Gaciĩ ndakuona. Wakuona Gaciĩ. Kũu nĩkuo mũciĩ. Kabisa. Tiga ngita ũrahũra he ũndũ ũngĩ wĩkaga? Maũndũ maingĩ mũno. Nĩkĩ wĩkaga? Apart from kũhũra ngita na nĩ ndutanaga piano. Kũrutana indo icio ciothe cia ũini. Na makiria mau mothe ningĩ nĩ njoyaga video na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ. Kabisa. Woyagĩra video kũ? Njoyagĩra kũndũ gũtiganĩte o kũrĩa ndagĩtĩrwo. O rĩu nĩ ũrĩ kamera yaku? Ndĩ based Nairobi. Nĩ ndĩ kamera nyingĩ. Koguo rĩu ũngĩbatara kwĩra mũndũ ũrenda kwĩra ũhiki agakuona. Akanyona. Nĩ gĩa kũu nengera njamba ĩyo ĩngĩ. Wĩtagwo atĩa njamba? Njĩtagwo Peter Nderitu. Peter Nderitu? Yes. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Karura. Kĩwĩra. Nderirwo Karura nĩ kũrĩ ka mũrĩmo na ka nyũngũ. Gwitũ nĩ ka nyũngũ. Ka nyũngũ. Nĩkĩ wĩkaga tiga kũhũra keyboard? Beside gũkũra keyboard nĩ ndutaga wĩra na gũkinyĩra arutwo a high school na organization ĩtagwo Kenya Students Christian Fellowship. Wow, kũthi kũmarĩria. Yeah. Nĩ mũramera matige gũcina thukuru. Mũno mũno mũno. Actually it is a concern. Koguo nĩ mũraiga mũhinyĩrĩrĩkĩire. Mũno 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 mũno. Tondũ ndĩna mũtarani hana tũgũtirakĩaria ũhoro wa thukuru ngũkũria kĩũria kĩmwe. Nĩkĩ kĩratũma arutwo macine thukuru? Kĩndũ kĩmwe tu ũngiuga kĩratũma macine thukuru nĩ kĩ? Namba ĩmwe ndingiuga andũ ciana iratũma kũrĩ mũndũ augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nũgũ yarora rĩ nĩ gwĩka ĩkaga. Na ũhoro wa gũcina macukuru ti ũndũ wakorwo wambĩrĩria oro ũguo tu, nĩ ũndũ ũngĩambĩrĩrio na mĩrerere ĩrĩa tũreka na kinya mĩtugo ĩrĩa tũronio nĩ atongoria aitũ. Ya koguo nĩkĩo ndauga nũgũ rora nũgũ ĩka. Haya, man ke see man ke do. Kakwanyu arĩ Nyĩrĩ? Gwitũ gũciarĩrwo nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ ha? Handũ hetagwo Kamakwa. Kamakwa. Weciria ndikũĩ. Nĩkĩ harĩa ũgĩthiĩ na outspan na hau? Exactly. Nĩ gĩa kũu. Haya, thengiũ mũno. Na mwagĩcoka Nderitu mũmenye nĩ tũmwendete gũkũ Inooro na no mũikara mũgĩũkaga tondũ gũkũ nĩ kwanyu na iheo cianyu twĩna bata nacio nĩgetha mũke mũkenie aini na mũmarathime na nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Asante sana. Ũcio ti mwanake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Stella Nderitu nĩwe ũgũtũinagĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwakiuga nginya nyĩmbo ciake, nyĩmbo ciake nĩ top. Haya, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Rĩu mũnjĩtĩkĩrie tondũ ciugo iria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra imwe ciahota gũturia ngoro we tondũ ũmũthĩ tũrarĩrĩria nĩkĩ kĩratũma mũthuri na mũtumia marĩ kĩhiko-inĩ magaikara ta brother na sister. Tũgũcina rũkomo nĩgetha kĩmenyie menye ona ningĩ nĩ ũndũ wa ciana, no rekei twarie na twĩitũrũre. Ũmũthĩ twĩna Ann wa Mũratha tũkĩrora ũhoro wa kĩhiko na nĩkĩ kĩratũma andũ makorwo marĩ kĩhiko-inĩ no gũtikĩrĩ ũndũ ũragĩthiĩ na mbere ũhoro ũcio wa kĩhiko. Ann, Kũhana atĩa? Wega mũno. Ndĩrakũiguire hwaĩ ũtukũ. Ĩĩ, ta menya ma. Rĩu ona nĩ ũkomete. Rĩu ona ũkĩranjũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ niĩ mũramati wa mĩciĩ rĩ. Ngũramatĩte thaa cigana na nyumire gũkũ thaa thita. Thaa thita na waroka. No nĩ weka wega mũno. Ndakwĩrire ũke, andũ makoretwo magĩgwĩtia mũno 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 mũno. Tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ mĩciĩ-inĩ na marenda attention ya naihenya na makĩria yaku na ataaramu arĩa angĩ na atarani. Maũndũ mekuo maingĩ. Mĩciĩ nĩ ĩgĩire na mathĩna maingĩ. Maingĩ tu we mekuo. Kwambĩrĩria maya ũrona mena ciana. Ndũgakire uge kaĩ ciana iragũrũkire, itirĩ ũndũ mũru ciĩkĩte. Hwaĩ tũraragia rendio-inĩ gũkũ Inooro tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ eko. Ndĩraugaga atĩrĩrĩ, he kana gateng'erire kĩrĩma-inĩ gakiuga atĩrĩrĩ, I hate you, I hate you. Na nĩ nyina keraga tondũ nĩ akarakaria. Gakĩigua ĩko ĩyo ĩgĩgacokera, ĩkiuga I hate you, I hate you. Gakĩrĩra mũno gagĩthiĩ gakĩra nyina atĩrĩrĩ, nĩwe ũhũrire ndarakara ndakwĩra I hate you. No gwĩki mũndũ kĩngĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩranjĩra o ũguo ndoiga. Nyina agĩkera atĩrĩrĩ, teng'era okuo rĩngĩ ũthiĩ uge atĩrĩrĩ, I love you, I love you. Rĩrĩa gateng'erire ningĩ kaigua I love you, gakĩigua hau nĩhoka wega. Ũndũ ũcio ũgatũteithia kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa wa eko maũndũ moru, waria maũndũ moru nomo makwekoaga back. Waria maũndũ mega nomo makwekoaga back. Bũrũri ũyũ ithuĩ tũronirie ciana atĩ twarakara rĩ bara nĩkuo njeri na mathĩgĩ. Na mathĩgĩ. Bũrũri ũyũ nĩkuo tũronirie ciana atĩrĩrĩ, warakarakia mwaki ũiguagwo mwaki ũgĩakana. Haki yetu. Bũrũri ũyũ mĩciĩ rĩ ĩretio haki yangu. Mũthuri hau atindaga agĩtia haki yangu. Mũtumia hau aretia haki yangu. Marerana ciugo mbere ya ciana. Ciana ikamenya koguo mũtũrĩre ũyũ wenda kĩndũ ũkarayot. Ũgetia na hinya. Of course no kauga ũrĩa ũkwenda. Na nĩ ithuothe. Actually no twĩcokerire ithuothe gũtirĩ mahĩtia tũtekĩte. Ona arimũ magomeirwo mũno nĩ ciana. No nao menye no maramonirie twenda mbia bara. Tumire ona ithuĩ twĩtie. Ũguo kanda yatwĩra man kesi. Ũguo kanda yatwĩra man kesi man kedu. Yes, ciana iratũkobirie ũrĩa wothe tũreka. Cikerorera ateti aitũ tondũ ndinona gĩtĩ mumĩrai bara mũcine. Umĩrai bara mũrũe. Magacoka makona twĩna anake angĩ gũkũ ega twakĩ matũteithĩirie mũtũrĩre magĩtũhũthĩria maica anake a nduthi. Nao metuire thirikari ĩngĩ. Wona maumĩra na kũu bara mwahĩngĩcana hanini na ngari yaku mahutie. Magakũhũra na magacina ngari. Nĩkĩ gĩkagiria rũciũ ciana iria irarĩ ho nacio cimenye rũciũ wakinya mũndũ na ti gũkĩenda ũgũkĩendaga. Nawe ũcinwo na ũcinĩrwo ngari kwahotekeka. Rĩu maũndũ macio mothe rĩ nĩ gũtũ eko maratũĩkoera back ũrĩa tũkoretwo tũgĩka namo magatũcokerera. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga andũ mahikanie ngwĩciria nĩ ũhoro wa ndeto ĩyo tũgũtinda tũkĩmĩta ngora rũcinĩ. Na atĩ ndĩrĩ kuo rĩu. Atĩ ngora? Ndĩrĩ kuo. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahikanie mũno mũthuri na mũtumia ũngĩtuĩria rĩ to gũikarania tu nĩ ndeto ĩno tũtegũtinda tũgĩtengũra rũcinĩ. No rĩu ndĩrĩ kuo. No rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu ngwĩciria nĩ ĩrĩitwo kĩng'ang'a-inĩ. Ndiramenya nĩ kĩng'ang'a kĩrĩkũ tondũ mũtugo na ũndũire witũ ndũgĩtĩkĩrĩtie. No nĩ ĩroneka nĩ ĩrĩitwo handũ tondũ nĩ ĩgũtũma andũ maninane na andũ moragane. Harĩa tũkinyĩte nĩ kũũru mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ ndĩrenda gũkũhe kanya thaa ici wanjie gũtũma ciũria ciaku. Namba itũ ya SMS nĩ 2288. Twaranĩrie tondũ nĩ gũthondeka tũrathondeka mũciĩ. Mũthenya Jumatatũ tũigĩte keheri-inĩ specifically kweria gũthondeka mĩciĩ itũ. Ti kuga atĩ kũrĩa tumĩte guo nĩkuo kwega biũ, no nakuo nĩ kũgeria tũrageria na andũ othe makagerania. Ĩ toguo wa mũratha wanjĩrire. Tũkageria gũthondeka gwitũ tũgĩũka gũthondeka kũrĩa kwene. Tũtigoke ningĩ tũtige tũthũkĩtie gwitũ ona ũgĩũka hau gũtirĩ mũndũ ũgũgũthikĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ararigwo atĩrĩ katangĩamba agathondeka gwake. Wĩkagwo na kanua. Katangĩambĩrĩra gwake nĩ ahithĩrĩtie gwake nĩgetha oke atwĩre. Hau rĩu nĩho tũrĩ. Rĩu ndeto ĩno rĩ tũkũmĩta mĩgwete tondũ we nĩwe mũtaarani, niĩ no njũrio. Ũrio Andũ mahikanagia nĩkĩ? Ngai rĩ rĩrĩa ombire mũndũ tũngĩcoka ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria na Kenya tũkiugaga tũrĩ Akristiano rĩ na ndĩrenda kũ imagine ona ndini iria ingĩ family nĩ kĩndũ gĩtĩĩku nĩ Ngai iria ciothe ciaragia ũhoro wacio. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, Ngai omba mũndũrũme rĩ owe mwene Ngai nowe wacokire akĩrora mũndũ ũyũ akĩona ũrĩa lonely akiuga atĩrĩrĩ ti wega mũndũ ũyũ aikare iki, rekei tũmũmbĩre mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo nake. To mũndũ tu ũngĩ, rekei tũmũmbĩre mũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Ngai akĩũmba mũtumia akĩmũruta rũbaru-inĩ rwake nĩgetha atuĩke we. Mũndũrũme rĩrĩa akorire mũtumia ũyũ rĩ harĩa okĩrĩire tondũ nĩ gũkoma akomire nĩgetha mũtumia ũyũ acoke oneke rĩ, harĩa mũndũrũme okĩrĩire rĩ rĩrĩa onire mũtumia rĩ kĩarĩ kĩndũ kĩega kĩamũgegirie. Na nĩkĩo wonaga ona ũmũthĩ arũme nĩ magegagio nĩ atumia. No wĩikare wone arũme mehũgũrire ĩ, meroreire ĩ, tondũ mũtumia nĩ kĩndũ kĩega. Ithuĩ tũraigua na gatutura aragiririe gwetha ciugo njega, arauga nĩ tũirio twega. Na nĩ kararĩa Tondũ biũ. nĩ definition ĩrethwo ya kĩndũ kĩega. Adamu noguo ekire, no harĩa gũtarĩ ruga ya tũirio twega. Aroroigire atĩrĩrĩ, Ngai, ona ndoririe Ngai ũyũ nũ, nĩwe weĩrire. Augire, Ngai, ũyũ nĩ nyama cia nyama ciakwa na mahĩndĩ ma mahĩndĩ makwa. Ta imagine nginya indo iria ingĩ ciothe nĩ Ngai wamwĩraga cihe rĩtwa. Heno rĩtwa akauga ĩno nĩ ngui, heno rĩtwa akauga ĩno nĩ ng'ombe. No ndakora mũtumia amũrora oigire ũyũ ona arĩtagwo mũtumia, amũheire nginya rĩtwa. Nĩ niĩ. Meaning kĩarĩ kĩndũ gĩa gũkenagia mũndũrũme, nĩ ihũa rĩa kũmũkenia. Nĩkĩo wonaga arũme mangĩtua kwĩrora, mũndũrũme angĩkĩrora mũtumia arite nake. Ĩĩ ta rĩu ũngĩkĩrora kairĩtu haha, ũguo ũkũinũkaga Kĩambu, ũinũke na gũkũ Naikuru. Ũrĩmenyera harĩa hambĩra njĩra ĩyo tiwe ũthiaga Kĩambu. Tondũ nĩ kĩndũ kĩega Ngai ombĩire mũndũ ũyũ kĩmũkenagie. Rĩu thĩna ũrĩa ũkĩrĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ombe mũtumia na kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia wothe aume kwao akahike, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũrũme wothe oe mũtumia amũhikie, nĩkĩo rĩu kĩraga. Tugire mathaa nĩ ma rũcinĩ, mena munĩrĩro mũingĩ wa ndeto. No kĩu nĩkĩo kĩratũma kĩgongona kwanja kĩrĩa Ngai endire kĩa mũciĩ harĩa, kĩgongona kĩega tũrataragĩrĩria mũno ũhoro wakĩo ira. Ira ndĩrarĩ kanitha wa Independent wa Embu, kwa bishop wĩtagwo Bishop Njogu na aciriki ake, na tũraragĩrĩria kĩgongona kĩu. Nũkuona Kristiano makirire biũ meroreire ũũ, na by the way ndĩramerie twĩ nawe maranjĩra ngũgeithie. Marorire ũũ mathikĩrĩrie maigue atĩrĩrĩ the seriousness. Ndĩramera kĩgongona kĩu kĩa harĩa mbere ũguo tũkoragwo tũgĩtĩĩte nginya tũtithakaga nakĩo. Ona nduona mũndũ arathiĩ gũcuha ho, nĩguo twagĩrĩirwo gũtĩĩa kĩgongona gĩa kĩhiko kwanja gĩakinya kĩu kĩa ibada ĩyo ya kĩgongona kĩu kĩa ũrĩrĩ kĩagĩrĩirwo gũtĩĩo biũ biũ nĩ mũndũ wothe wĩ kĩhiko-inĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho kana ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩũkaga thutha wa mĩeri 6 mahikania, kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ agathiĩ na njĩra ciake, marĩingĩraga nyũmba ta brother na sister. Ndĩrona message ĩrĩa iroka. Rĩu tũkinyĩte handũ tũgatuĩka atĩrĩrĩ, we no longer care. Nĩwaigua kiugo kĩrĩa gĩa Gĩthũngũ? We no I longer care. don't care. Ũrĩa kũrĩthiĩ nĩ gũthiĩ, niĩ ndiramaka. Number one, twĩna maũndũ maigana ũna matũmĩte tũkorwo na thĩna ũyũ. Maũndũ mamwe marĩa matũmĩte tũkorwo na thĩna ũyũ rĩ, he maũndũ maingĩ mũno mageni maingĩrĩire mũtũrĩre ũrĩa tũratũra. Number one, twĩna thĩna mũno wa technology. Technology kuma yoka rĩ, nĩ ĩtũreheire mĩgarũrũkano mĩingĩ mũno. Na thĩna ũrĩa wĩ Gĩkũyũ-inĩ, onakorwo wĩ kuo ndũrĩrĩ-inĩ iria ingĩ, gũkũ gwitũ nĩ mũnene gũkĩra andũ arĩa angĩ. Number one, tondũ Ngai nĩ atũhotithirie tũgĩkorwo privileged mũno, tũgĩkorwo nĩ ithuĩ twakuhĩrĩirie maendeleo mũno gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Gũkorwo atĩ mũthũngũ rĩrĩa okire nĩ acetorire wega mũno Gĩkũyũ-inĩ gũkĩra kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũgĩgĩthererũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ tene mbere ya andũ arĩa angĩ. Njoroge nĩ ũĩ thaa ici nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ nĩ hĩndĩ marona thitima kwao. Ũĩ thitima rĩu Gĩkũyũ-inĩ nĩ irathiĩ kũnina kũmwe ona nginya mĩaka 100. No nĩ kũrĩ andũ thaa ici nĩ hĩndĩ marona thitima. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo tũthiĩte na mbere rĩ, akorwo nĩ nginya atumia nĩ twaheirwo ũhoti. Nyambe njarie ũhoro wa atumia tondũ ndĩkĩrĩ mũtumia. Atumia aitũ tũgakorwo atĩrĩrĩ, he mĩtukũ mararĩ ma mũtumia aikare mũciĩ, mũthuri arehage. Na mũthuri ũyũ nĩ ararĩ na wathani mũnene mũno igũrũ rĩa mũtumia. No rĩu ũmũthĩ, tondũ nĩ twaumagarire ithuothe, nĩ kũrĩ andũ maratuire tũraumagarire tũraiganana. Rĩu twaiganana rĩ, no ndue matua makwa marĩa ndĩrenda gũtua. No ndue atĩrĩrĩ, nĩ ũndakarĩtie mũno na ndũrĩ na say igũrũ rĩa mwĩrĩ wakwa. Athuri arĩa mararĩ hau kabere rĩ, mũtumia ndarĩ na say igũrũ rĩa mwĩrĩ wake. Mũthuri nĩ gũkokaga, ona mũtumia ndarĩ kana nĩ kuma mundi kana gũtiuma. Nĩ ngũkũ ihenya ihenya tumĩrĩte, hatiarĩ discussion. Rĩu haha rĩ, nĩ hakĩrĩ na freedom ya kũ discuss. Freedom ĩno nayo rĩ, nĩyo tũra abuse. Na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, watho nĩguo warehire wĩhia. Gũtarĩ watho gũtirĩ wĩhia. Rĩu andũ rĩ, tondũ rĩu watho nĩ ũthiĩte ũnyihĩte rĩ, andũ nĩho marathiĩ mũndũ ekĩte ũrĩa ekwenda. Ũgagĩkora atĩrĩrĩ, maũndũ maya magĩtũremerera rĩ, maratũremerera nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ kwĩna maũndũ marehete thĩna mũno. Number one, rĩu rũrĩrĩ rwitũ rĩ, nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũrĩaga ũru biũ gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũtirĩ keen na mĩrĩre. Ndũrĩrĩ iria ingĩ ciatua kwaria ũhoro wa kũrĩa, kwanja rĩu ici ingĩ cia rũgũrũ rũrũ. Ndũngĩkora mũndũrũme akĩigĩrwo atĩ mũcere hau arĩe, no ngokorirwo nĩ wa rũcinĩ kana thaa 4 kana gĩthaa kĩngĩ gatagatĩ-inĩ. No o mũrĩre wao wa kuma haha rũcinĩ arĩaga wega. Hwainĩ mũndũrũme wa ndũrĩrĩ iria ingĩ arugagĩrwo akamĩkwo cua arĩa o mapa atĩ hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria. Gũkũ gwitũ nĩkuo twĩna atumia namba 1 twanogire nĩ kũruga, tũrĩ andũ anogu mũno ithuĩ. Rũcinĩ waigua atĩ nĩ ũcũrũ ũrendekana ndũrĩ thaa icio ũrakĩruta kũ ũkĩrĩ wĩra na nĩ ũraroka kwa Inoro matingĩrora mone wĩ wĩra ona mũthuri ũcio. Ĩgĩkinya thaa 7 mũndũrũme ũyũ harĩa atindaga hau nja he mũndũ ũrugaga tũ chips nĩtue kũrĩa. Igĩkinya hwainĩ agĩũka mũciĩ mũtumia ndarĩ na thoni njiganu akĩrugĩte mũcere kamũcere ũguo wa mũthuri kamũcere na rĩngĩ ona gekumagario na kĩna kabici nĩcio irio iria ikũrĩo na nĩcio mũthuri arendwo. Akorwo ti mũcere rĩ ena noodles ndio tũnyamũ tũrĩa tũhana tũgunyũ tũikagio maĩ-inĩ ndagĩka 3 tũu natuo tũikio maĩ-inĩ ũrutĩrwo wĩkĩrĩrwo thubu wĩrwo ũrĩe. Wakorwo ti ũguo hena igunyũ ingĩ ithiũrũrũkagio ũguo na fork ciĩtagwo spaghetti nacio gatua nĩcio irio na thubu wa mboco nĩcio ikũrĩo. Tũcoke tũtinde tũkiuga atĩ arũme aitũ gũtirĩ wĩra menaguo. Nĩ wĩra ũrĩkũ wĩho wa spaghetti na wa mũcere wa mboco na matharau meho meho meigĩrĩirwo kĩũndũ kĩu na rũcinĩ mũndũ anyuire cai na tothi ĩmwe. Na nĩ cai ona wĩiyũrĩte matharau. Ndũrĩrĩ iria ingĩ gũtithiaga ũguo. Ona haha bara-inĩ ndũthiĩ bara ta ĩno Thika Road wone anake marorũra kũu na thuiti na mĩthuguiti na maĩ na njũgũ karanga. Wone Agĩkũyũ magũraga thuiti na mĩthuguiti, Jaruo na Baruhia magũraga njũgũ karanga makĩũĩ nĩcio ciĩ mandacũ. Nĩ biũ magĩthomithirio makĩmenya haha nĩho ũhoro rĩ. No rĩu aitũ rĩ magũraga thuiti nĩ mavijana maugaga nipatie hizo tropicals mbili hapo nake mũmaragũri akauga nipatie tu njuku mbili kana njuku mbili kana wambate rũgongo rũrũ rwitũ gũkũ gwitũ Kangemi mũndũ ndacere gũkũ gwitũ wĩyonere. Andũ acio marĩaga mũtu wa gũthĩa wa mũgĩmbĩ na ũngĩ wa mbembe wa gũthĩa maugaga na ciaka korokoro mbili alafu na mboka ya kienyeji unaweka hapo. Mĩtũngi tũrakũu ĩtherũkaga mathubu na chemusha na mikuu ya ng'ombe na kichwa na kaulimi kitoko unawekewa hapo. Ukikula sasa makĩrĩa matatagia thigino thĩ macokaga makauga kichikiria mama kasi ni msuri. Rĩu gũkũ gwitũ rĩ ũrĩtinda atumia marĩtinda makiuga atĩ gũtirĩ ũrauma kũ wĩra wa spaghetti na noodles na mĩthuguiti angara kĩ wana tũtumie tũtũ tũhiki tũtũ tũnini tũtũ twanyu tũtũ tũhiki tũtũ tũnini twanyu gakwĩra mbĩ tũrarĩa noodles. Nawe tondũ ndũrenda kũrakaria mbĩ tondũ nĩũramenya gĩtama gĩaku no kĩhare ndagĩka o yothe ũgagĩkirĩra hau ũgekĩrĩrwo noodles ikaiyũra nĩ ta igunyũ ũigĩrĩirio thani na nĩ hwainĩ ũcoke uge ũcio rĩu nĩ maũndũ merĩ marĩa magirĩte mũrĩre mũru. Tekinoronjĩ ĩgathiĩ igũrũ mũno gũkũ gwitũ tũgacoka tũgakinya andũ a mĩrĩre mĩũru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgiĩte ndũrĩrĩ rwitũ nĩ ndini ithomo gwĩ ithomo na ndauga ithomo na nduĩke specifically kũrĩ atumia tondũ arũme na mũtuĩrie wega mũndũrũme nĩ hinya mũno mũiguithie Ngai mwerũ tiga Ngai ũrĩa erĩirwo nĩ nyina. Na nĩkĩo njĩraga atumia makamenyera mũno twana twĩ tũnini gũtũrũria ndini. Arũme metĩkagia Ngai wa nyina. Atumia mahika ona mũndũrũme ũtathiaga kanitha eraga mũtumia no thiage kanitha ka matha. Nona ũthiage ka matha tondũ mũndũrũme etĩkĩtie Ngai wa nyina ũcio nĩwe Ngai ũcio ũngĩ ũrathomirwo nĩ mũtumia ndamũĩ. No rĩu kwĩna tũthomo tũkĩte na kũu matũũra-inĩ twĩna tũmũndũ we na tũmũndũ tũu nĩ arũme tũmĩhunjia tũngĩ we tũmũndũ bani tũtumaga thuti cia nguo cia atumia ũgakora ena mũhunjia na thuti mũndũrũme matirio ta ĩno njĩkĩrĩte na kĩratũ cia pointed ona matirio nĩ ĩno na marangi no maya rĩu agagĩcoka agagĩkinya hau rĩu nĩo mararathĩra atumia na ndĩrakora maũndũ mekuo ũkaigua mũtumia nĩ arathĩrwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme ũcio ũtũrĩte wĩ nake haleluya roho wa Ngai aranjĩra ũcio tiwe warĩ mũthuri waku haleluya mutumia kuma hau eherera muthuri arikomaga gwa ciana muhunjia arakiugire nabii kwanja metagwo nabii amwe nabii mtumishi alisema riu ugakora mutumia uyu atuikire resistance na ni ndakora maundu maria nyandikagirwo ni arume guku radio-ini ma maundu maria meyoneire na maria mathikiriirie na maundu macio macio ni maria mokanite na atumia maria marokana na arume namo ri ni arume angi gukorwo na watiriri ni meremirwo muno Gatagatĩ ka maũndũ maya mothe ona kũu ũraimwo irio rĩ, nĩ tondũ onawe ndũrĩ ũndũ wendaga gwĩka. Watuĩkire mũndũ wa mũng'etho harĩa bara, nĩho ũtindaga ũng'ethete. Ũcoke ũke hwaĩ-inĩ ũigĩrĩrwo irio haha metha-inĩ ũrĩe, na nĩ ũkũheo na matharau. Na angĩkorwo ici cia haha metha-inĩ ũraheo na matharau rĩ, iria nĩcio ũgũthiĩ kũbangĩrwo. Cia ndũngĩheo. Ai, kũrĩa nĩ ũgũthiĩ kũmenya ũrĩa ũgũikara. Rĩu mũndũrũme nake rĩ, agĩkorwo erutĩte ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩire arũme, na gũkũ nja nĩ kwagĩrire mũno. Na arũme aingĩ nĩ makenaga makĩagana. Arũme nĩ mendete waganu naturally. Kũigua wega makĩagana. Arũme nĩ maiguaga wega makĩagana. Gũceracera na kũu. Kũrora rora ũguo tũirio twega. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia agĩgũ suspect he handũ hangĩuma. Atumia maiguaga ruo rũtahana. Rĩu nĩ ũgũkĩkwo tũmatharau twa mũthemba. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathũkia nĩ thimũ ici. Ici rĩu akorwo kwĩ ngoma yokire. Ndũkĩmĩte ĩno. Kĩrathimo kĩnene, but a blessing in disguise. Nĩ gĩatũhũthĩirie mũtũrĩre, to ta rĩu nĩ ũkĩnjethete nayo na tũkonana. Na ĩgakũhũthĩria wĩra waku. No rĩu ĩno ĩrakinya handũ ĩgakirikwo. Na ĩno arĩa ĩgũrũkĩtie mũno rĩu ningĩ nĩ arũme gũkĩra atumia, onako ka percentage karĩ ho ga gũkompio. Nĩ kũrĩ arũme meigĩrĩire haha nĩho arĩhingũraga, agathiũrũrũka, agathiũrũrũka, agathiĩ pornography. Nĩkĩo gĩkeno gĩake. Athiĩ pornography, atũraga hau, ona gwĩ kana kerega kwĩrwo kahoera irio. Kahoera irio acokaga akiuga, na hata Mungu Baba tunakuomba tu, hata hawa mama wako kwa simu ya dad uwasaidie, uwape manguo kwa sababu wakuangi na manguo kila siku. Itu gaturaga ithe haria karahituka kamuona akiona pornography. Ciamũkuĩire hakiri harĩa hothe aikara, ona ndangĩciria kũngungu kĩndũ kĩa bata. Mũndũ ũmwe atũraga angunguaga pornography, nĩyo yatuĩkire gĩkeno gĩake. Pornography kĩrĩa ĩkaga rĩ, na nĩ whole topic ndikwenda tũingĩre ũhoro wayo ũmũthĩ rĩ, ĩthũkagia system yaku, operation ya system yaku ya mwĩrĩ. Ĩgakorwo atĩrĩrĩ, ũrĩa Ngai akũmbire rĩu wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia rĩ, tiguo rĩu ũraruta mwĩrĩ waku, tiguo ũraruta wĩra. Mwĩrĩ waku ũrutaga wĩra na ũrĩa ũrona haha. Na nyamũ icio imwe cia pornography rĩ, ti nyamũ cia ma, nĩ ũcaitani. Nĩ maheni. Nĩ ũngoma, nĩ ona ti ũngoma njiguaga makungu akiuga ngoma nĩ iria ikomete. Nĩ ũcaitani, nĩ ũndũ cia caitani ciĩkĩrĩtwo gũkũ. Tondũ rĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ mũndũ nomo, mũndũ nomo piũ, wĩna mũtwe mwega. Ũikaraga akahota atĩ maraciĩta threesome. Akahota hau atumia atatũ within the same time, na ndaranoga na ndarathira hinya. Ĩyo akĩrĩ caitani, ndĩngĩkorwo arĩ ũhoro wa ma. Mũndũ ũyũ either is drugged, na akorwo mũndũ ũyũ ti drugged, ena maũndũ mangĩ moru ekĩte, kana nyamũ ĩno ti real, nĩ kĩũndũ kĩraktwo, kĩũndũ kĩngĩhana tarĩ ũma. Rĩu arũme aitũ makageria gwetha gĩkeno maũndũ-inĩ ta macio. Makageria gwĩciria nĩ mekuona pressure. Agĩetha pressure ĩyo wona yaga rĩ, rĩu agekora ena maũndũ, agathũkia system yake akĩgeria gwetha mĩthiĩre ya njĩra ĩno. Mamwe nĩ macio nĩ mamwe ma marĩa macontributĩte. Ta tũthiĩ practically mũciĩ. Ũyũ nĩ mũthuri, mũtumia atinda mũciĩ agwetereire. Mũthuri oka ethithĩtie toro na ndarenda kwarĩrio. Mũtumia ũcio kũmwanjia ha? Mũtumia ũcio nĩ ekũritũhĩrwo nĩ maũndũ, na nĩ ekwanjia gwĩciria. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo wa arũme nĩ atĩrĩrĩ, arũme aingĩ matiendete kwĩyaria. Na ti aingĩ, arũme naturally matiendete kwaria. Na kwanja gũkũ gwitũ rĩ, nĩ kamũtugo, nĩ ga style maradesignire. No talking. Nĩ ta kwĩrana. Nĩ ta kwĩrana mareranie, tũtigũcoka kwaria. Na rĩu ũhoro ũyũ wa kwaga kwaria rĩ, ta rĩu he kaũndũ ngwĩre kamwe gathitũrĩte arũme aitũ mũno. Tondũ niĩ nĩ twaragia nao na nĩ thikagĩrĩria. Na ndathikĩrĩria ngongererwo ndĩrenda kuongerera. Mũndũrũme ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, na wĩ ũmwe wao rĩ, sexuality ya mũndũrũme rĩ nĩ connected na brain yake. Tũkuga atĩa na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ hau? Ũhoro wothe wa mũndũrũme rĩ umanaga haha. Wa kwenda. Sexuality ya mũndũrũme rĩ, ũndũrũme wa mũndũrũme wa kuonana na mũtumia kĩmwĩrĩ rĩ, ũkoragwo ũnyitithanĩtio na meciria make. Koguo mũndũrũme ũyũ ũrahĩtũkĩra woka mũciĩ, ena mĩrĩre mĩũru, arĩa ũru, arĩa spaghetti, arĩa noodles, arĩa nyua cai turungi wa ndimũ, na kamũcere ka mboga, na kamũcere ka mboga, mũndũ atuĩka weak. Mũndũ harĩa gũthiĩ aigĩrĩre rĩ, mwĩrĩ ũyũ nĩ warega. Wona warega rĩ, mũndũrũme ũyũ egwĩka atĩa? Kana mũtumia ũyũ ekaga atĩa? Mũtumia agũthaga ngoro ĩyo, ĩyo ndakwĩra ya mũndũrũme connected na brain. Na nĩwe amĩgũthaga akoria atĩa? Nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu ũcio ũkũrutaga? Kũndehera mathaa hau. Nĩ ũndũ ũngĩ ũkwagĩte wa gwĩka. Mũndũrũme nĩ athũire ũguo hau hau ngoro nĩ yatuba. Rũciũ ndakageria tondũ ndakenda ciugo icio imũnine ngoro na imũnine meciria. Koguo akorwo nĩ wa njohi rĩ, arĩraraga agĩethana na kũrĩa ngogoyo ĩrĩ. Aigua ĩ Nyahururu. Akoria kũrĩa marainuĩra agathiĩ kuo. Agatũra ũguo ona rĩngĩ ti mũnyui wa kũganwo no nĩ arathũra gũthiĩ harĩa tondũ nake ndaramenya thĩna wake nĩ kĩ, ndaramenya performance yake yathũkirio nĩ kĩ, hihi kana nĩ mĩrĩre ĩno mĩũru. Koguo mũndũrũme ũyũ rĩ arĩrara akĩũrũra irabu. Akorwo ti wa irabu rĩ nĩ wa kanitha rĩ, kuma hau agatuĩka mũrũ wa nyina na Jesũ. Arĩtũraga kanitha nginya mande nĩ arĩthiaga kũrora kana mĩrango nĩ ĩrahingirwo wega. Arĩkia ũguo agathiĩ fest akanjia gũthoma matangatho marĩa makoretwo magĩtangathwo mweri ũcio, etereire kwĩrwo nũ ũkuĩte agatuĩke chairman wa macakaya na nũ ũrahikania agatuĩke chairman wa pre-wedding. O ndakainũke. Tondũ ndarenda gũthiĩ mũciĩ ũrĩa, tondũ mũciĩ ũrĩa wĩna thĩna na ndarataũrwo nĩ kĩ, na ndakwĩra arũme thĩna ũrĩa marĩ wĩ ũmwe wao nginya gũteithania mũtiteithanagia. Kũrĩa mwacemania rĩ, mwacemania na Kamau wa Kang'ethe rĩ, tondũ nĩwe mũgĩcemanagia maingĩ rĩ, ona ũngĩkorwo wĩ mũhũtie mũhũtie atĩa, ndũngĩmwĩra ũrakena kũmuonia ũrĩa wĩ njamba. Niĩ kũrĩa kĩrĩ niĩ njugaga ndĩ mbere mũno niĩ ũcio mũtumia ndĩmuonetie mwaki na hĩndĩ ĩyo wĩ mweri ũtarĩ watumũkwo. No ndĩrenda gwĩtua njamba unlike atumia. Atumia macemania nĩ meranaga hĩ ti kwega gwathũkire ma mũndũ akwa gakĩrĩ wĩra atũragia. Rĩu thĩna ũkagĩra angĩkorwo gwake nĩ kwega makĩria nĩkuo na angĩ mekuma. Atumia meranaga niĩ gwakwa nĩ kũũru mũno. Mweri mũgima rĩ tũtirĩ kĩũria tũranĩtie, gũtirĩ ũroria ũrĩa ũngĩ, twaikarie mũndũ ciake. Tacokia gĩkĩ tatukania na gĩkĩ woi thoma yakwa tu. Mũthuri wakwa ndahutĩtie mĩeri 3 na thiaga nja na ndithiaga nja na ndĩmwĩkagĩra maũndũ mothe na ngamũhe gĩtĩo. Njĩke atĩa kana ndĩmũtige? Rĩu thĩna wa arũme ndakwĩrwo hau kĩambĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ, arũme matacenjia culture. Number 1 mwĩtĩkĩre kwaria, number 2 mũtige kũhenania. Nũ wagĩrĩire mũriguo ũhoro wa ma. Nũ wagĩrĩire kwanjĩrĩria? Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ waigua mũndũrũme rĩu nĩ arũme arĩa mejibanyaga hĩndĩ ĩyo kwanza matararia akira ũguo akirithia kĩũndũ kĩu arekirithia, ũngĩhana nĩ ũkũmũria rĩ akegũrũkia. Rĩngĩ nĩ mũtumia ũyũ wamũturirie ngoro na kĩũndũ ta kĩu ndakwĩra, tondũ ndakwĩra gũtirĩ ndũrĩrĩ ingĩ iremagwo nĩ kũbindia arũme. Ndũrĩrĩ iria ireraga atĩ arũme maremetwo no gwitũ tondũ wa mĩrĩre mĩũru. Na rĩu rĩngĩ mũndũrũme ũyũ aremererwo rĩ agũthirwo ngoro, ndarenda kwaria, ndarenda kuga nĩkĩ ekirwo, ndarenda ndeto ikĩre hau. Kuma hau ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ aya gũkorwo ena thĩna ũngĩ mũndũrũme ũyũ, tondũ no ũkorwo gũkũ rĩ mĩrutĩre ya magongona ma gũkũ rĩ ndĩroka wega biũ. No na kũrĩa nja nĩ ugagĩrĩria mũno. Wathiĩ gwake understanding rĩ, ibada yambagĩrĩria wega biũ ĩ mũtaratara kuma ithomo rĩa mbere gũthiĩ ithomo rĩa kerĩ gũthiĩ wĩtĩkio watũmwo gũthiĩ matangatho ona mũhunjia kuoya guoko rĩu thayũ wa Mwathani ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Mũndũ ũyũ akarigwo atĩrĩrĩ orĩire ha. Angĩkorwo nĩ araugĩrĩrio na kũrĩa na gwake aroka akarorwo manyira rĩ, mũndũ ũcio nĩ egũ perform nĩ ekũremwo. Na nĩho haha ũraigua ngiuga atĩrĩrĩ, na nĩho ngoretwo ngĩcokera mahinda maingĩ, Ngai ndahĩtĩtie kiugo-inĩ gĩake. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũrũme okĩrire agĩkora mũtumia rĩ, ndoririe Ngai ũyũ nũ, tondũ mũtumia nĩ kĩndũ kĩega gĩa gũkenia mũndũrũme. Arorire akiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ akĩrĩ nyama cia nyama ciakwa na mahĩndĩ ma mahĩndĩ makwa, akĩmũhe nginya rĩtwa. Na nyamũ nĩ Ngai wamwĩraga heno rĩtwa, no mũtumia nĩ mũndũrũme wayugĩire na arĩtagwo mũtumia. Ngĩenda kwĩra atumia atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũciĩ wakagwo nĩ arũme. Mĩciĩ yothe yakagwo nĩ atumia, gũtirĩ mũciĩ wakagwo. Ona ũtongoria ũyũ wonaga nginya mothamaki maya, ko tonaga ateti aitũ magĩũka magaikara haha akauga kĩũndũ gũkũ na mũgũrũki akoiga akoiga kĩũndũ, ainũka mama akamwĩra tiga ũrimũ we, icio nĩ mĩario ya gũthiĩ kwaria mbere ya andũ. Rũciũ ũkaigua ningĩ auga atĩrĩrĩ, ndĩronire atĩrĩrĩ. Ũkamenya nĩ thirikari ĩragarũrirwo. Ũguo mũtumia ahotaga kũgarũra maũndũ ta macio rĩ, ona gĩtama gĩkĩ no ahote kũgarũra ngĩenda. Mũndũ gwĩtwo Julia Gathoni, thengio mũno nĩ ndona ũkĩendera cũcũ wanyu kũhona kwa naihenya. Mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Gatĩi, andũ aingĩ mamwĩtaga Wambura. Ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, we Njoroge kwaku wĩ njamba, we Njũgũ ndaherire njue. Haya, icio nĩ cia kawaru. Katũke haha. Mimi madam please, niko hivyo nikijam siwezi kabisa, ndarakara, madharau ni mingi kwa nyumba, akinisaidie. Mũtumia kana mũndũrũme? No mwaka korwo nĩ mũthuri arauga arakara. Arakara madharau ni mengi sana kwa nyumba. Rĩu nĩguo ndĩrakira ngauga atĩrĩrĩ na nĩho ndĩrera tũirĩtu tũtũ twitũ tũnini tũrahika. Hena kĩndũ tũreka gĩtagwo rĩrĩ empowerment. Empowerment ĩno ĩrekirwo rĩ na ĩrekwo na nĩtũraririe ũhoro ũcio mũno hwaĩ. Empowerment ya mũtumia rĩ niĩ ndĩ mũtumia ndĩratuĩka empowered towards what? Nyumĩte handũ. Njũkĩte ũguo nduĩkĩte empowered. Hinya ũrĩa ndĩnaguo rĩu tiguo ndarĩ naguo mĩaka 10 mĩthiru. Nĩthiĩte hekete hinya. Ndĩraheka hinya nduĩke mũndũrũme kana compare na arũme. Ca ndĩraheo hinya nduĩke mũtumia mũhotithie, an empowered woman. Ti cindane na mũndũrũme. Atumia aya a rika rĩrĩ rĩanyu rĩ maratuĩka empowered towards go compete na mũndũrũme. Na nĩkĩo waigua slogan ĩngĩ tinda ĩgĩcokerwo na niĩ ndĩmiugaga slogan ĩyo ti ya Ngai, nĩ ĩrĩ ũcaitani thĩinĩ wayo. Atĩ what a man can do, a woman can do better. Atumia matakĩrĩ marenja kaburi. Tuthi kundu twirwo riu kaburi ka rita riri ni atumia mekwenja tuone menjete tondu raini iyo ndikinyiriire na tikuwa matingĩenja no raini iyo ni ĩrĩa arĩa marutaga wĩra ũcio. Koguo niĩ ndĩratuĩka an empowered woman, ndĩratuĩka empowered towards being mũtumia ũcio mũhotithie. Ndũgamage ũguo ndĩ mũtumia ũrĩa empowered, no ti mũtumia ũrĩa mũhotithie kũringitha kwĩiganania na mũndũrũme. No mũhaka mũndũrũme agĩe position yake. Ngwĩre ũũ Mũnjoroge, mutwe rĩ mũndũrũme atuĩkire nĩwe mutwe, nĩwe kĩongo kĩa mũtumia. Na kĩongo nĩwe nĩkĩo kĩ maitho nĩmo monaga, nĩkĩo kĩ kanua, nĩkĩo kĩ maniũrũ, nĩkĩo kĩ matũ, actually nĩkĩo gĩkuĩte mũndũ we wothe. To nginya meciria githĩ matikĩrĩ mũtwe. Namuo mũtĩ ũyũ rĩ ũkuagwo nĩ ngingo. Koguo ngingo ĩno rĩ nĩwe drivaga mũtwe. Ĩngĩgĩtuĩka ngingo ĩno nĩ ya gũtuĩka hĩndĩ ciothe ĩna kĩbong'a rĩ, stiff neck, nĩ ũrĩ wakoma ũru? Ũkagĩa stiff neck. Ndũngĩhota nginya gwĩka ũũ. Ĩĩ wĩgarũraga ũũ ta matinga marĩa ma China. Watua kũgarũrũka ũkagarũrũka na mwĩrĩ wothe. Rĩu arũme aitũ aingĩ maragarũrũka ũũ. Nĩ ũrĩa momithĩtio. No tateithia madamu wĩ haha. Wa mũratha atĩ niĩ rĩ, igue ndĩna mũthuri rĩu haha tũkwĩka atĩa? Ta thikĩrĩria gĩkĩ. Niĩ ndĩna mũthuri ndanyuaga. Gwakinya hwaĩ-inĩ rĩ gũtirĩ. Ndĩna mwaka atarĩ akoma na niĩ. Augaga nĩ akũrire nena mĩaka 35. 35 rĩ gũkũra. Rĩu nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Okay, nĩ kũrĩ tũ exceptional cases twa nĩ kũrĩ nĩ tũrĩ tũ cases twa kũrwara. Na nĩ ngwenda andũ mamenye atĩrĩrĩ, arũme metigĩrĩte ndagĩtarĩ gũkĩra caitani. Wikone mundu ũmwe agĩikara thĩ ha ndagĩtarĩ ũguo athimwo. Ona mareĩkĩrĩte ũrugarĩ atĩ rĩu nĩ marĩthiaga mandagĩtarĩ ma China moka. No ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ arũme metigĩrĩte ta ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ wega mũndũ agatuĩragio atĩrĩrĩ kana nĩ kũrwara e mũrwaru. Tondũ ta rĩu he mũrimũ mũru mũno ũhũraga mũndũrũme piũ ũkamũnina. Mũrimũ wa cukari ũngĩaga kũmenyererwo wega nĩ ũhũthagia mũndũrũme piũ ũkamũnina ũkamũnina ũkamũiga thĩ. No ũngĩrorwo wega nĩ kũrĩ arũme matũraga naguo nginya mĩaka 30 nginya mĩaka 40 arĩ o kuo. Angĩkĩhĩtia korwo enaguo nake mũtumia ũyũ akorwo gaka nĩ kaingĩ mũno. Rĩu kũrĩ atumia angĩ, atumia nĩ tũteithĩtio mũno kwaria mwena wa gaka nĩ twaheirwo kĩheo. Ũngĩkorwo nĩ pĩrĩrĩrĩrĩrĩrĩ arũme aingĩ nĩ maburokaga atige gũtinda nĩgetha kanua kau ũnyihie rĩ kabakire age gũkũhe mathĩna make. Rĩu nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ atumia tũta slow down tugerie kuona thĩna ũyũ ũrauma ha wĩha ũgerie gũtuĩria mũndũ waku wĩha na tũtige kũ generalize andũ. Rĩu ũguo tugaga atĩ arũme othe nĩ ngui. Ikara ndiri na waku ũguo ahana, menya thĩna wake nĩ kĩ, ũtuĩrie kana nĩ mũrimũ enaguo na wethe njĩra ya kwaria tondũ ndakwĩra andũ arĩa maritũhire matiaragia. No tie kũmũ provoke tũirĩtu tũtũ tũnini tũrathi tũrarũme atĩ njũraga. Niĩ ndĩmeraga makauga nĩ arũme nyendete kwarĩrĩria. Mũndũrũme gwĩkũraga na Ngai atũre Ngai. Tũramũthi tũrakũrage na andũ aya matũrĩte na twĩragwo ande mũikarĩte na nyamũ gĩthaka-inĩ. Atũrĩte mũgũnda ende na nyamũ. Hatiarĩ mũndũ. Mũndũ ũyũ ũĩ gũikara na nyamũ. Ũcoke na ndũĩ waku ũikarie nacio ihinda rĩigana agĩgagĩkũmenya wega. Ũcoke ũmũprovokage njũraga. Ũgũkĩũragwo na Ngai atũre Ngai. Rĩu nĩ tũkerie tũmenye atĩrĩrĩ mũtumia atuĩka empowered. Na ndĩraria ũguo from a woman's point of view, ũratuĩka empowered to be the empowered woman. No ti wa gũcompare na mũndũrũme. Rĩu nĩ tũrore atĩrĩrĩ arũme aya to makirĩte kũndũ guothe rĩ, marakira nĩkĩ? Nĩ marakira nĩkĩ? Tondũ wamwĩra atĩrĩ mi bibi yangu nikimguza most of the time ananiambianga niache wana. Rĩu nĩ ũraigua rĩu narĩo rĩtagwo itherũ. Mũndũrũme ũyũ nĩ akiume agare hau acoke aumagare ũguo athiĩ ngogoyo acemanie na tũirio twega. Nĩkĩ gĩkũgiria arũme atarĩ ona na matharau na nĩegũkĩendaga mũtumia. Na nũĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ Athomi moigaga atĩ the basic needs of a human being are food, shelter and clothing. Maũndũ marĩa mũndũ abataraga mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩa kũrĩa, gwa gũkoma na gĩa kwĩhumba. No psychologist though not yet proven, nĩ moigaga ona sex is a basic need harĩ mũndũrũme. Mũndũrũme mũhĩtanĩre mwena ũcio ahĩtanagĩrwo nginya nĩ meciria. Ai, egũkĩaga bata wa maũndũ mothe. Mũndũrũme ndako atĩ nĩ ngũciarĩire ciana. Ciana ithano ciakĩ? Agĩtigaga ithano ihana take ina matũ ta make atuĩte andũ ao ithano agathiĩ kũrera cia kĩhiki understanding kenda njiare nĩ arũme angĩ. Ndũgĩcirie mũndũ ũrĩa arĩ kĩndũ kĩngĩ kĩmũkenagia nyũmba ĩno akorwo hau hatiroka ũndũ ciana ciara ona bote egũgũtigĩra o hau wĩringie nacio. Rĩu kĩrĩa tũkwenda twĩke nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ nĩ gũkira makirĩte rĩ, arũme hakuhĩ kũndũ guothe rĩ makirĩtio nĩkĩ? Ndakwĩra atumia aitũ nĩ twambe tũrore menu kĩrĩa tũraruga. Twambĩrĩrie kũrora tũirĩtu tũu tũtumia tũu tũhiki tũu tũnini twa marika manyu tũnyamũ tũu tũraikia maĩ-inĩ tũgunyũ twambe twĩyũrie. Wamũratha ndĩrenda kũhoya rũtha, ndĩrenda kũhoya rũtha wĩtĩkĩre na nĩngũkĩhoya rũtha wĩtĩkĩre Jumatatũ ciũria ici ciothe nĩ iria igũkorwo itũmĩtwo rĩ ũke ũcokie. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kwaria no gũcokia ciũria tondũ ciũria iria ciĩ haha ma atĩ andũ ta imagine ũrahutia mũtumia waku akwĩra tiga wana ũgũkĩhutia ũ. Nĩgetha tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, arũme nĩ morĩire gwa Queen getagwo atĩa gwa Samantha. Gwa Samantha. Ndwĩyũrie nĩkĩ mũndũrũme aretha Samantha-inĩ atumia marĩega ũũ. Ona arũme maragĩkorwo ona Museveni ndũraiguire akĩũria ona National TV ũngĩthiĩ atĩa na kũu gũthũku ũguo atĩ aragĩria ma homosexuals ũhoro wa homosexual ũngĩthiĩ atĩa na kũu kũru ũguo kwĩna indo njega ũũ Ngai aheanĩte president nĩwe ũroria ũguo. Thank you mũno. Mathaa maitũ nĩ mathira. Kamau ambe geithia wa Mũratha. Kĩmwe tu ũyũ ũrerwo tiga wana rĩ mũndũrũme ũyũ wahutia mũka mũkamũra tiga wana eheria guoko rĩ ũngĩmũtara athiĩ nako kana eke atĩa? Ingĩmũtara eke atĩrĩrĩ arie. Mũndũrũme nĩ kwaria na arie serious ti ũhoro wa itherũ nĩ akiriĩti time ndagĩka o yothe hau amwĩre rĩu he matua tũratua niĩ ndikũnyarirĩka getha kwanja angĩkorwo nĩ araigua ndarĩ ũndũ nake arecukĩra ai nĩ kũrũgama ũmwĩre tua matua ĩ maciarĩtwo marĩ aingĩ. Angĩrũgĩra kĩa hinya angĩrũgĩra kĩa hinya ndĩraigua kwĩna watho ũragitĩra atumia atĩ nĩegũtuĩka nĩ arĩpu no ageranie ĩ no ũgeranie ko mũndũ nĩ warehire gwaku rĩ no ũgiginyane rĩu ona he andũ mũgũkinyania horere. Inua maũndũ ma ti ma rũcinĩ na nĩmo marehire maya tũtware kũnjainjai hutia mũndũ mĩrĩ mwena ũrĩa abatiĩ kanyamũ kau nĩ tũkuonana rũciũ. Tũtawa Njoroge wa Gĩthĩnji.